Tumana kareko atona shihada thaa 10 neguka na matemo ma mohoro nimo maya njitagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi matongoretio ni Edwin Sifuna ni mateanirie riboti ya kamiti iria yamuritwo kwaririria ngirimiti iria yekiranirwo kirore ni Raila Odinga na William Ruto makiuga ati maundu mamwe maria ngirimiti iyo maria mari ngirimiti-ini iyo thirikari ndehingitie. Atongoria aya no mamenereirie aruna ao a kiama kia ODM makiuga ati ni marekete President William Ruto athukie kiama kiao. Maritie muthenya umwe tu thutha wa kamiti iyo kune President Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga ripoti ya ngirimiti iyo. The MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. This fact became apparent in a most embarrassing manner when attendees led by the Governor Cecily Mbarire openly challenged the President on the contents of the so-called report. Observers would also have noted that the President purported to extend the mandate of the committee by another 60 days in the same meeting where Dr. Oburu Odinga had earlier argued that there was no time limit in the implementation of the MOU. The confusion that Kenyans witnessed at KICC yesterday is enough proof that the so-called broad-based team are aware that they are lying not only to Kenyans but to themselves. This particular document has Baba's signature. So it is important that people get an accurate, truthful, independent, impartial, and correct report on what is being done about Baba's commitment to Kenyans when he signed the 10-point agenda. We are here to make sure political fraud is not committed on Kenyans in the name of Baba. The 10-point agenda that was purportedly released yesterday, I want to say that that was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the Muingi wa tauni ya Gatitu gicigo-ini kia mbunge kia Nyeri tauni ni uritie thirikari ihinge irabu thiini wa tauni na aria ni arume iria irerikana andu atatu nio marerikana gukua kumana na thina uyu thiini wa kiumia kimwe. Andu aria marari nao ni mararemirwo ni mararigirwo ni maronire ndahota arakirwo akome handu hau na riu gukoma aragikoma kia biu no ndo waigua ithu twamenya kiroko ni ndamenya kiroko thaa 3 nirio ndoka ndakora arike ari haha komete no ndi njohi ti kindu kingi ogwo waigua haha muhecimu auga atiriri kwina nginya madawa ma kurefia onamo na mendagio na ngungo na ithu tutimoi riu ciana cito ni kinyire oguthira nginyo hamwe na thuri aingi atumia haha ni ithu turarugamirira micii nie ni makamakite ni tondu uria njohi ikoretwo ikinina ciana citu guku ino ni njohi ya rita uyu ni mundu wakua umuthi wa kana nituragite andu atatu already umwe ni muthike na riu undu uyu twaurora o muthenya turokira tugetirwo kiimba o muthenya tugokira tugetirwo kiimba anake aya maroiga ati njohi ira moraga iretwo Jambu tondu manyua maguraga cuba imwe 100 na ni cuba nene manyua makagana mari atatu ati no makomaga hau nginya thiko 3 na magatwira njohi iyo ni wera manina thaa ici turaria nawe twina andu ana ingi gutwara kwao mari mecini makomete mathaa ni mo moru tondu njohi atuika iri endagio kuma 6 ri nginya 6 ino ngiri gutire hindi mathaa mau mothe marakorwo mari iri operation kwina njohi iyo yoraga andu acio eri makwite andu a family na atongoria matiganite ni mahinyiriirie thirikari iheke gutigirira ati aria moragire mutumia wa miaka 72 kiumia kihituku ni maikio ngono na makinyio igoti-ini orio ni ritana riikitio hindi ya mathiko make mwena wa Mahianyu county ya Nyandarua toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Rirari gongona riake haria kumagaria mutumia ti Margaret Mumbi wa gati wa ukuru wa miaka 72 uria wiriga kuragwo ni andu matoikaine ari gwake mucii itura-ini ria Mahianyu kiumia kihituku. Andu a nyumba na arata makioya mweke ucio kumucakaya ta mundu muma andu na mwihorereri. Mom was truly one of a kind, a remarkable woman whose love knew no limits. She was the best mother,
a pillar of strength, kindness, and selfless care for everyone around her. Koro twahota gukwandikira marua tugutumire na makinye twakumenyithia ruo ruria rwi ngoro-ini citu na ironda iria tutoĩ no ugacihonia. Korwo mbĩrĩra nĩ ikunũragwo no tukuhingũrĩre tucoke nawe muciĩ tuthiĩ tugakene ũrĩa tũratũraga tukenaga na gĩkuũ gĩtigatũrĩrie rĩngĩ. Atongoria matiganĩte hamwe na mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Nyandarua North David Kiboi magĩteta nĩ ngero ĩrĩa yatũngirio mũtumia ũyũ. Njĩra ĩrĩa agĩthiĩte nayo nĩ twĩti njĩra njega mũno na ti njĩra ĩngĩtũkenia na korwo gĩkuũ no gĩkuũ maitũ ti kũrwara ararwarire ti ngari ĩramũgũthire ona tike ni mikora ya mũragire na jigua ukirwo mkono wa serikali wirawo niki ni mrefu, lakini mkono wa Mungu ni mrefu zaidi. Mundu ratabute kinyohoro wotongoria na riu tondu ne hau nie ngwira andu a mahianyu tafadhali Senator ni ari ohoro wa honge iria cikaga maundu ma investigations. Andu acio moka tafadhali mwarie. Andu aikari a mahianyu na matura ma marigiceirie. Uchunguzi ugithi na mbere riria ugwitwo tafadhali ndugetigire, the fear is gone. Cieko ici cia andu aya cia kunina mioyo ya atimia itu ni cikoretwo kuo muno. Na ngwaria uguo tondu it is a very painful experience. Oko gwitũ Njororoko about 3 weeks ago kana gakiuma cukuru ka grade 2 8-year-old karanyitirwo na karoragwo na turathika. Riu ũmũthĩ twĩ haha mutimia ũyũ nĩ anyitwo nekorekwo na huruka. Turera CS wa internal security Murkomen ihenya rĩrĩa ũteng'eraga narĩo ũkĩgiria rĩgathiathi kanitha teng'era narĩo ũke mahianyu ũtũhe kĩhoto gĩkĩ kĩonekete itũra-inĩ rĩrĩ, ũtũhe kĩhoto kĩa mũtumia ũtararĩ na ũru na mũndũ ũroragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Atongoria ya hamwe nao andũ a nyũmba morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra ageri a ngero ĩno nĩ maikio ngoro na matacũkirio makinya marumu ma watho nĩguo mone kĩhoto. Ngiriboto Inooro TV kuma Mahianyu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kumana na gukuruhanio gwa ciĩko cia magigi kũrĩ ciana thukuru-inĩ ũmwe wa ciana iria cirĩ mawathe wa Kerugoya School for the Deaf, rĩu thirikari nĩ yũrĩtio kũigĩrĩrĩka na kũhe aciari na ciana ici kĩhoto. Boni wa thuku nĩ aratarĩria. Bunge-inĩ ya bũrũri nĩ kwa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina arũgamĩtie mĩhang'o na kũũria ciũria kũrĩ thirikari kumana na ciĩko magigi iria kwĩrwo gũkorwo igĩtũngio ciana imwe iria ikoragwo na mawathe. To request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Education regarding the safety of learners at Kerugoya School for the Deaf. Honorable Speaker, on 2nd March 2026, a teacher at Kerugoya School for the Deaf was arrested following allegations of defilement of an 8-year-old female pupil at the institution. Alarmingly, it is further alleged that the said teacher is facing similar cases before a court of law. Njeri akĩũria ciũria ici mbunge-inĩ na kũrĩa augĩte atĩ ciĩko ici nĩ iratiga aciari na ciana ũgwati-inĩ hau na kũnyamarĩkana no ithũkie makĩria angĩkorwo itigũkorwo igĩtacũkĩrio makinya ma watho. The matter has caused widespread anxiety among parents, guardians, and the public regarding the safeguards in place for students' safety in schools, especially in special learning institutions. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Education on the following. 1. The circumstances surrounding the alleged incident at Kerugoya School for the Deaf, including the actions taken by the school administration and relevant authorities following the arrest of the teacher. 2. An explanation as to why the teacher was allowed to continue teaching at the special learning school while allegedly facing defilement charges before a court of law. 3. Disciplinary actions, if any, taken against the school administration for the alleged failure
to take appropriate action against the teacher, despite him having allegedly engaged in similar actions prior to this incident. Oretia niki kingituma honge cia thirikari goikara itagutacukiria makinya mawatho kuri arugamiriri thukuru-ini uyu na aria marekwirwo gutabania ciiko ici. Aciari magikaira thirikari kumahe kihoto gia ciana ciao maugite ati ni ugwati kuona ati nimehokeire thukuru ukurora ciana ciao indi iramaiga moko-ini moru. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Gikundi kimwe kia ahunjia mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu kiugite ati nikimakitio ni namba nene ya andu ethi aria makoretwo makionania wendo wa huro mwe muingi-ini. Ahunjia aya maugite ati migendere ya andu ethi ni yogomete na njira nene, makienda aciari, kanitha na mathukuru manyitanire hari kumarunga. Moses Ngige eno horo makiria. Kuringana na muthikabu David Gatimo, ciiko cia airetu kwendana na airetu na anake kwendana na anake ni ciongererekete na njira nene, na ati riu ona matirahitha wendo wao muingi-ini. Akiuga ino ni migendere itari na ungai na ibatie kuhitwo. Koretwo kigua muno, especially ciana citu ndia ciathie thiini wa secondary school, kwina kundu kaingi maundu mamwe kwa mari kuina boarding schools. No ihinda riri turona ni kwagirire hindi iria ciana ciarikia kuinga cukuru cioka tutina mbere kugera na mibango yao ya kumathomithia na nigetha matikae kurumirira maundu ma muthemba ta ucio, nigetha makagera muturire mwega, tondu maundu mau mekuo goro ucio wa gizim na lesbianism desire ni horo wama, na riu tutirabatara guikara taturagariga na horo ucio kana ndurikuo. Aciari na ureri wao makimenererio kumana na kuongerereka gwa ciiko ici hamwe na mathukuru ma gukomwo. Maundu maria muno nyonaga magicangira uhoro ucio wa lesbianism, uhoro wa gayism, muno makoragwo moimite na micini. Ni tondu nie ingicuthiriria ni nyonaga muno ciana iria irereirwo micii ina violence muno ni ikoragwo maundu-ini macio ma lesbianism, tondu ringi ni muiretu ni ekorora kona airetu aria makoragwo maikarite maisha mao matari na athuri, ni makoragwo tamoneka maikarite wega, na anake the same. Ni uhoro wa arata aria mundu arathura na riu na peer pressure maundu mau mothe, tondu okorwo ina arata oru nuri kora ringi ni ukoria maundu ma muthemba ta ucio. Aciari matongoretio ni Esther Wanjiko makiuga ona ni mamakitio ni ciiko ici na ni ciramekira kieha, makiuga rucio rwa family ni ruraigwo hatikaine. Ni ndeta muciari ni ngoragwo ngigwa uru muno hindi nguona ciana cia iretu zikiigania magikizanaga na bara magikagira biu tarume, tondu gukiri aria urona mwikirire urekirite kwi mibuto urona ni airetu, no kuri aria ona biu mwikirire ucio ekira arenda gupoture kabica kangi ka undurume. Koguo ndu ucio ni ukoragwo kinjikira kieha muno, ngona ni turuzire generation. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na ni njitagwo Moses Ngige. Onjoria thoko-ini ya Naivasha marekereirie mateta mao kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru thutha wa kurengerwo thitima ihinda-ini ria ciumia ithatu riu ni kambuni ya Kenya Power kumana na thirĩ wa mamirioni ma mbeca uria ukoretwo utekurihwo. Kiria gicungiriirie onjoria aya kwanirira mateta mao ni hathara iria makoretwo magitungio kumana na thitima kurengwo, ona thengia ya gukorwo ni marihaga igoti kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru. Ani Ngige Wanyamu niwe uratuhingira mohoro ma matemo hwaini wa umuthi. Onjoria thoko-ini ya kiriu tauni-ini ya Naivasha marauga no hathara maratara ihinda-ini ria ciumia ithatu, hathara ya indo guthukanga na mathaa ma wonjoria kwagaga thutha wa kambuni ya Kenya Power kurenga thitima iria iratuika ni kumana na thirĩ wa marihi ma mahuthiro ma thitima. Hwaini ri oko tuhingaga thaa igiri ri ukuhinga thaa 1 kana 6:30 tondu ndurenda ndume gukoreku igukore guku na waichi makagia na chance tondu riu gutiri andu guku. Issue tumeaddress and tumekuwa tukiona hakuna kitu kimekuwa ikiendelea kuanzia last week. Our mothers wanateseka sana. Oro wa mane ati mai gutiri tondu mahuragwo na thitima icio. Riu ri tugakorwo ningi ihinda riria kanjwiroka kurihia mirigo guku irihagia na tumarihaga na thimu. Na riu eko ni maroya mbeca kaci uguo ucio ni ungumania thiini wa thoko eriku.
marenda thina uyu uria ukoretwo kimahinga ihinda-ini ria ciumia 3 thirikari ya kaunti ya Naikuru imurike na imahang'ire kwaga uguo makauga matikuriha ndoco iria marihaga kuri thirikari ya kaunti ino. Ino no ni building ya thirikari andu ayo othe meguku ahuri biacara yari ni marihaga igoti na bills icio matiu handu makonaine nacio tondu iwanja ici ni marihaga. Ria turenda thitima tutirenda kumenya ni one term kana ni two term fataizwe ni tucokerio thitima na tuiganirio uria tandu aciangi. Onjoria aria mahutitio muno ni ta mafundi ma nguo na onjoria aria maigaga indo ciao friji itigathuke na ihenya ta thamaki. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Niĩ nĩ ndairia nduko yakwa nĩ kũinũka rĩu no ndĩratigira mwaro aria maraingira wĩra kahinda-inĩ gaka matongoretio nĩ Regina Wanjiko wa Mwaura, Jonato Gikonyore, Ses Nyambura wa Kabue na DJ Smiles aria megũkorwo magĩtwarana nawe tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro. No mohoro mangĩ na njĩra ndikiru ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.